Mwaka ũmwe thutha wa mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA gũkorwo ũkĩruta wĩra, arwaru a mũrimũ wa kansa maugĩte makoretwo magĩtangĩka ona thengia wa kwĩrĩrwo motungata makinyaniru na kwaũrwo ngarama ya ũrigiti. Ũmũthĩ arwaru aya rungu rwa gĩkundi gĩa KENCO nĩ mambĩkire mũrũrũngano wa thayũ wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari gũkinyia mateta mao kũrĩa mambĩrĩirie na wabici nene ya SHA, makiuga nĩ mathĩnĩkĩte kũigana magĩũkĩrĩra kũnyihĩrio kĩgĩna kĩa ũrigiti kuma ciringi 600 rungu rwa NHIF nginyagia ciringi 400 rungu rwa SHA. Reduce an inadequate cancer benefit package from 600 to 400. It is not enough. Yes! Cancers are different. Na kwa hivyo kila cancer, their charges are different. So we don't want a uniform oncology package. It has to be tired. Maugĩte thengia wa ũrigiti wa naihenya ũrĩa mabataraga nĩguo kũhĩtana na kansa ndĩgathereme mwĩrĩ-inĩ gũkoretwo na mĩhĩnga ya mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩguo kũhĩtũkia ũrigiti wao, ũndũ ũrĩa wĩigaga aingĩ ao ũgwati-inĩ. Implement responsive approval systems, reform the biometric procedures, and ensure benefit packages and balances are clearly communicated to both facilities and patients. Nilipatikana na kansa ya colon. Kutoka hapo mimi nikawekwa line ya SHA ikawekwa side na kuanga na changamoto mingi sana kwa kununua zile colostomy bag. Ikiwa sina hiyo siwezi nikakula chakula. Wabici-inĩ cia SHA nĩ maneanire mateta mao kũrĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a motungata ma mũingĩ ũrĩa ugire nĩ megũtangĩkĩrwo. Thutha ũcio merekera wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Mimi nitafikisha hii memoranda na hii memoranda haitaenda kwa SHA peke yake. SHA iko na advisory panel yenye haireport to SHA, completely different. I have come to pick your petition and hand it over to the CS when he comes. And we want to appreciate that you've come to give us a petition, because this is whatever you have here is important for us to inform policy. Where we have gaps, where we have issues that needs to be addressed, will be addressed. Arwaru aya no matetete makiuga nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio kũrĩha marĩhi ma SHA ma mwaka mũgima nĩguo mũndũ amũkĩre motungata, na oho wagi wa macini cia kũmarigita thibitarĩ-inĩ cia thirikari iria nyingĩ ciacio nĩ thũku, na rĩu marathi gwetha motungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Ule mgao wa SHA hauwezi kuhitimu matibabu yote mfululizo, na pia matibabu yanapoisha kuna ile aftercare baada ya active treatment. SHA haisimamii. Pili, kwa nini huyu mlalahoi ambaye hajaajiriwa alazimishwa kulipa mgao wa SHA wa mwaka mzima, ilhali yule mtu yuko katika ajira anailipia ile ada mwezi kwa mwezi? Kwetu sisi tunaona kwamba ni hujuma ya haki zetu za kimsingi. Hivi sasa tunaongea, nimetoka hapa the Nairobi Hospital kwenda kufanywa radiotherapy huko. Mtu anaingia kwa mashini ya Kenyatta, kidogo imeharibika, kidogo tukae hapo nje. Hivyo. Hospitali kuu ya Kenyatta, mimi ningeomba tu kwa heshima viongozi wetu, mtuwekee mashini kama ine ya radiotherapy, manake tuko wengi sana. Na PET scan, hakuna PET scan. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.